Thagitari ihanditwo wega na ndagika icio 14 thatu cia mĩaraho ikĩhanda wega na ndagika icio 14 na ndakorwo ko wĩna kĩũrio oro gĩothe no twarĩkie kwandĩka namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa kwa WhatsApp 0798090909 kũrĩa kwa Facebook na kwa arĩ page ya Muoroto FM. Wona wandĩkithia nayo kumwena ũcio no tũrĩ gũcokeria nĩ tondũ tũkĩna mũtaaramu witũ Dr. John Kabugi na nĩ ũndũ tũcokeria nake nĩ ũndũ wa nginya mathaa maitũ. Karibu sana harĩa hothe ũkĩrĩ thaa thita na kuota. Niĩ ngetwo Mũthoni wa Njeri kana ngatha yako ũrĩa Mũrang'a. Yes, na nĩgetĩka MC Ngurinyomo aka Good Kauka. Na ngwambia nawe wĩna kĩũria. Niĩ ndĩna kĩũria. Ũria. Kĩũria kĩakwa ndakũria. Mũtaaramu haha. Karibu sana Dr. John. Asante. Ndĩmwĩte Dr. Kabugi. Yes. Karibu sana oro rĩngĩ. Oi. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Ona ihenya rĩ njũrie atĩrĩrĩ. Uga mũramba nĩ ũrĩagwo. Nĩ pati rĩkũ ĩyo ya mũramba ĩrĩagwo? Ũngĩtema mũramba harĩa thĩinĩ nĩ harĩ nĩ ta mũri mwerũ. Piece ĩyo ya white rĩ njerũ ĩyo rĩ ĩyo nĩyo ĩrĩagwo. Na ĩyo ĩna nutrients o iria ciĩ harĩa kĩongoro-inĩ. Nĩ ngũhutĩtie kĩongoro hanini. Ũguo ĩyo ndũkacoke kũmĩte. Na mĩramba twatuĩkire a kũheaga ngũrwe kũhe ng'ombe rĩu na rĩngĩ mũrahe ng'ombe mũgatigwo mũtarĩ na irio no nĩ ũndũ wa harĩa tugire Hosea 4:6 andũ akwa marona thĩna nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Rĩu ũmenyo ũcio wa irio nĩ very important nĩ kũrĩ ithuĩ nĩgetha tuikare twina ũgima mwega wa mwĩrĩ. Aya kĩũria gĩa kerĩ Dr. Kabugi, cabbage nĩ ma ndĩbatie kũrugwo na yakorwo nĩguo rĩ ĩbatie kũrĩo atĩa? Njugire cabbage no ũmĩrĩe ĩ njĩthĩ no ũmĩruge hanini na gĩthũngũ tugaga steaming nĩgetha ndĩkae gũkorwo mwaki ndũkae gũkorwo ũragĩte nutrients. Tondũ tugire muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa cabbage ĩyo wona wamĩrĩa nĩguo kuongerera muoyo wa kũhinya. Ũguo rĩ ndũkae kũmĩruga ũrage. Ona mboga o yothe tiga kũruga ĩkue, mĩtigio na muoyo. Irio iria ciĩ muoyo nĩcio ciongagĩrĩra muoyo witũ. Na rĩrĩ njuge ona indo iria tũrugaga ingĩ-rĩ, ta rĩu ũrugĩte mbembe na mboco tũciĩtaga gĩtheri. No mbembe ĩyo ndũnamba kũmĩũraga ũmĩrugire ĩrĩ ona muoyo wayo. Mboco ĩyo ndũnamĩũraga ũmĩrugire ĩrĩ ona muoyo wayo. Ĩyo nĩyo difference ya mbembe na mboco na mũtu ngima. Ũrĩa watwara mbembe gĩthĩ-inĩ wa mĩthĩa-rĩ mbembe ĩyo nĩ wamĩũraga. Ndũngĩnyita mũtu ũcio hande ũtuĩke irio rũciũ. No mbembe rĩ ũmĩrutire ikũmbĩ mbembe ũngĩthiĩ kũhanda wamĩruga ĩrĩ ona muoyo. Irigũ ndũnamba kũrĩũraga. Tũgũciũraga atĩa? Ũragaga na gũthĩa. Rĩrĩa wathĩa yatuĩka mũtu nĩ wamĩũraga. Na rĩu rĩ tũcokaga ona tũgeka ũrimũ ũmwe mũingĩ Mũthoni. Mbembe tũkamba tũkamĩruta ngoro ĩrĩa yayo nĩgetha mũtu ũcio ũkorwo wĩ mũtheru mũno, ũkorwo wĩ white ĩrĩa white ya biũ. Ona mũtu mwegega nĩ mũtu wa gĩthĩi ũrĩa mbembe ĩtambĩte kweherio ngothi na ndĩeheretio kamuoyo karĩa kayo. Icio nĩcio iria iria njega. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ tũcokererei mũthũngũ atanoka gũkũ akorire nĩ tũrĩaga mũhĩa, akorire nĩ tũrĩaga mũgĩmbĩ, rekei tũcokerere irio icio citũ cia tene. Tondũ mũhĩa rĩ mbegũ ĩyo ya mũhĩa kana ya mũgĩmbĩ rĩ ndũngĩhota gũthiĩ kweheria gakoro kayo. Wamĩthĩa ũmĩthĩaga ĩrĩ o ng'ima. Na rĩu nĩ tũcokete ona kũrĩa mbegũ cia terere. Mbegũ ya terere nayo ĩna hinya mũingĩ mũno, nĩ mbegũ njega mũno. Rĩu onayo rĩ
ũrathiĩ ũkamĩthĩa tondũ nĩ kabegũ kanini rĩ ndũngĩhota kweheria muoyo wako ũragathĩa karĩ ona muoyo ũcio nĩguo kuongerera muoyo waku hinya inakĩo gĩtheri rĩ mbembe tũracuraga atĩ cia gĩtheri mbembe ũkĩruga gĩtheri ndũmĩũragaga ũmĩrugaga ĩrĩ ona muoyo ĩĩ ũguo rĩ ĩrĩ ona muoyo ĩkuĩte muoyo wayo ũrĩ o thĩinĩ wayo ũguo ndũmĩũragĩte uma kĩrĩa kĩa mũcege nĩkĩ kĩrĩagwo na ũrĩagwo atĩa mũcege nĩ nyeni o ta nyeni iria ingĩ oya mũcege tua mathangũ macio ma mũcege ũruge o ũrĩa ũrugaga nyeni iria ingĩ ona no ũtukanie na nyeni ingĩ tondũ nĩ ũrĩ kamũcamo kangĩ no nĩ kamũcamo kega niĩ ndiguaga gekoru nĩ karũrũkana nona mĩthũnga ĩrĩa tũheaga thungura rĩ ĩkĩrĩ o mĩega ndũtukanie mĩcege na mĩthũnga na mĩkengeria ngundi ya mĩkengeria ũikie kũu thĩinĩ mĩkengeria ĩkĩrĩ mĩega mũno na mahĩndĩ gũkũ thinokio Thinokio ũtukanie ciothe hamwe nĩ ũtukanie na kĩrĩa kĩa mũico rĩ nĩguo tũthiĩ gwangĩamũra njĩra ngũrie mconjũrie ndagĩtarĩ kĩũria gĩkĩ anjokirie mĩtambo-inĩ my dad agũire akiunĩka kũgũrũ na agĩthĩnjwo na agĩkĩrwo cuma rĩu nĩ akoretwo na ruo rũingĩ mũno kũgũrũ kũu ona gũka affect kũu kũngĩ na kuma athĩnjwo nĩ mĩeri 8 thĩna ũngĩkorwo nĩ kĩ hihi na okorwo nĩ arthritis akĩnjĩre kũgwa gwake akiunĩka kũgũrũ ti igwa rĩake rĩa mbere no macio mangĩ ndaunĩkaga kũgũrũ gĩtũmi nĩ kĩ nĩ tondũ mahĩndĩ make marĩ ona hinya korwo nĩ tũracokanĩria haha rĩ nĩ ingĩamũria ithe ena mĩaka ĩigana no ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkũraga rĩ mwĩrĩ nĩ ũthiaga ũkĩnogaga functions cia mwĩrĩ nĩ ithiaga ikĩremagwo mwĩrĩ nĩ ũremagwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa warutaga wĩ mũnini ũguo rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũrĩa indo iria ciraka mwĩrĩ na nĩkĩo kĩratũma njuge tũcokerere rĩrĩ kũrĩa mwere kũrĩa mũkombi mbembe ici tũrĩaga na inyuĩ ndĩrona mũkĩrĩ o andũ ethĩ mũtikorete mbembe iria tene cia gĩkũyũ twarĩaga cia gĩkũyũ ũkona kwĩna mbembe ndune kwĩna mbembe ya papũ kwĩna mbembe njirũ icio nĩcio mbembe iria twarĩaga tene mũthũngũ atanoka mũthũngũ agĩtũrehera ĩno njerũ ya white na agĩtwĩra ĩno nĩyo mbembe ĩrĩa njega na iria ingĩ rĩ igĩthira nĩ nini mũno bũrũri-inĩ no korwo no tũhote gũcokerera mbembe icio citũ cia tene nĩ ciarĩ na hinya mũingĩ korwo no tũhote gũcokerera kũrĩa millet millet nĩ ĩrĩ calcium 38%, asilimia 38 ya millet ni calcium. Rĩu rĩrĩa twaga kũrĩa rĩ, na ndĩrakena mũno nĩ andũ arĩa gũkũ taũni mararuga uji power, tondũ nĩ marekĩra indo icio cia kĩndũire, na korwo no maheo hinya, na kũmahe hinya rĩ, nĩ ũkĩhĩtũkĩra hau ararugĩra rĩ, ũkanyua gĩkombe kĩihũri, kanyua kĩihũri, nĩgetha mũndũ ũcio ahote gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. Nĩ mararuta wĩra mwega. Nĩ mekagĩra mbegũ cia marenge thĩinĩ wa uji power, na mbegũ ya marenge rĩ, nĩyo zinc nyingĩ mũno, mineral ya zinc, na mineral ya zinc rĩ, nĩyo mineral ya ũciari. Ũguo waigua makiuga uji power rĩ, matiugaga uji power na mahĩtia, aca, tondũ wĩna zinc nĩ kuga maũndũ macio ma ũciari ndũngĩremererwo, na rĩu andũ aingĩ nĩ makĩremereirwo. Na niĩ na ndĩramaka mũno tondũ ona mbeũ njĩthĩ nĩ aitari. Tene tũraugaga nĩ andũ arĩa marwarĩte cukari, mararemererwo nĩ maũndũ macio ma ũciari, no rĩu andũ aingĩ
na tugakiuga of course toria tuga hau kabere o ria urathii ugikuraga ri noguo mwiri uremagwo ni gwika maundu maria wekaga wi munini no riu urathii ugakora mwanake ena miaka 30 na ni utoretio biu na nikio bururi-ini ona wa Gikuyu turaciarirwo ciana ni andu aria twandikite migunda-ini andu akuma na guku ruguru tondu no mariaga irio icio no mariaga muhia no mariaga mwere ugakora andu aria twandikite migunda-ini andu aria maratutuira macani nio mena hinya riu magagithii uguo kinya magagituciarira ciana ruri rwa Gikuyu ka tuteguthira gwita muthuri ucio na miaka 75 na ngwioka ni akinyita haria thina uri ucio baba wa waja riu ni twikire mahindi make hinya nigetha mahindi makorwo mena hinya ona ngigwa ritingienyuka ritingiuneka tondu rina hinya na riri mwiri uthiaga atiriri ngundi nyumu riria utanaria minerals icio cia kuigana na mwiri ni uracibatara kundu kungi ukomba mahindi-ini ugagikomba nduraria cia kuigana ukagia na upungufu wa minerals mwiri-ini ugathii na mbere mwiri na gukomba na mwiri ukombaga mahindi-ini tondu nikuo mineral iria ni ta vengi ya mahindi ya minerals mahindi ugagithii ugikombaga mwisho wa uhoro ri mahindi makambiriria gu soften makambiriria gutuika weak makahutha ihindi riu ria hutha ri ungigwa ri no kuneka tondu ihindi ni ihuthu riu ri tukwendwo tuga supplement tondu riu nacio irio iria turaria no ciage gukorwo ciina minerals cia kuigana uguo twagirirwo ni gu supplement na kambuni itu ina supplement njega muno ya biocalcium ya kuongerera mahindi hinya na ona athuri aingi aria mena manyitagwo ni muthiori no minerals ikoragwo inyihite mwiri-ini iyo twagiria uhoro wayo zinc tondu haria prostate gland iyo ya prostate ni tayo bengi ya zinc mwiri-ini wa mundurume tondu uria ikaga ri riu haria thiini wa riria tureka maundu ma andu agima ri mbegu ikiuma ri prostate ni releasaga tumaguta turia tutumaga mbegu ithie wega na mbegu iria ina hinya muno ri ikinyire ki itumbi ria mutumia uguo gland iyo ya prostate niwe koragwo tari bengi ya zinc thiini wa mwiri wa mundurume hindi iria waga kuria zinc ya kuigana ri ithiaga ikinyihaga na tu tumaguta turia ri tugathi tugikaga atia tugithiraga mwisho wa uhoro ri ikambiriria kuimba tondu ndimenyerete guikara ndiombitwo ikarage iburi ikambiriria gwika atia kuimba riu gakiigua ni arwarire muthiori no riri angikorwo ena levels cia kuigana cia zinc muthiori ucio ndungimukuhiriria na nikio ndiroiga atiriri waria irenge tiga gute mbegu nio source iria nene muno ya zinc thiini wa mboga na matunda hekiria kiorio no kiu nigu yikwira arakiuria oria atiriri dawa icio cia kuongerera mahindi hinya kana dawa icio cia gwikira mahindi hinya angiciona atia na mbeca cigana niguo arakioria na ngwiciria riu hau ni hatukuingirira haha
tugicokeria thwa ndagika imwe tugicokereria niguo riu tuke riu utarire riu nginya megie ndawa cia habo iria mundu agikora akihuthira ena thina uyu kana thina uria ungi na uria bado ungihota kuona mbeca ukihuthira ndawa cia habo tugicokereria thaa ici wari thaa thita ihandite wega na ndagika icio 29 sekondi 30 twambe tunyike matuka-ini niguo tugicokereria tuko tugithi na mbere na Dr. Kabugi thaa thita ndagika icio 29. Hihi wina mwako wa nyumba, biacara kana wira o wothe wa bao kana board o ciothe ni urarigwo uria ungigemia na block boards, MDF laminated boards, plain boards, marine boards, plywood cia mithemba o yothe ta 3mm, 6mm, 9mm na marble sheets, ceiling boards, wall panels, gypsum na hardware accessories ta lock cia mirango, screws, malpa hinges, chrome pipe na brackets ciacio. Ndugatangike ringi ni amu Kaylee's Hardware ni expert na mari na igweta wira-ini wao. Ici ni nguthi cia utungata wa waki wa manyumba. Oho thogora wao ni mubashirire amu ni wa muhuko waku. Kaylee's Classic Hardware ni tuheanaga utungata wa wholesale ni undu wa muhuri biacara munini na munene. Oho ni twikaga delivery thiini wa bururi wa Kenya. Twina machine cia cutting and aging na gwikira ripping ni undu wa mundu ungenda utungata uyu. Tucerere umuthi tukoragwo Gikomba, Rumbo Street kung'ethanira na kuria kurako nyumba cia affordable housing ni barabara iria yumirire thukuru-ini wa St John CITC. ni undu wa uhoro makiria no uhure thimu namba 0706 494665 warie na John kana 0717 304599 warie na Sophie kana 0748 221975 warie na Mary. Kaylee's Classic Hardware, we flow with quality. Tutitengeraga na tutire kahora. Moroto FM, mugambo wa ma. Thaa thita ikihanda na ndagika icio 31 thaa thita cio mĩaraho ndagika 31 na thaa mũgwanja gĩtige ndagika 29 na ndagika icio tũcihuthĩra wega nĩguo nawe wĩna kĩũria ikorwo gĩacokio nawe wothe hautana taũkĩrwo nawe ũkorwo woria nĩguo ndagĩtarĩ ndagagĩthi nakĩo na kĩũria ndĩkũgeria kũrĩirie nĩwona wanjũria nĩngũkorwo ngĩkũrĩria Darling K nĩũgũcokerio kĩũria gĩaku nĩũgũcokerio nĩ ndagĩtarĩ nĩndamũria na gũgũcokeria no thaa ici ũguo rĩ ndeke tucoke na mũtaramu witũ nĩguo nake atarĩrie rĩu cia rĩrĩ rĩu cia habo rĩu nĩ tũma mĩgũnda-inĩ rĩu ataka cia mĩgũnda cigũcoka cigĩthondeke ici cia habo na gũtũtarĩria na ningĩ tũkĩnĩkĩrĩria no gũtarĩria ũrĩa ũngĩhota gũtua wĩra ũyũ investment yaku. Karibu sana Dr. Kabugi. Nĩ njuge we wĩ mĩgũnda-inĩ wĩna mweke mũnene mũno wa gũthondeka biacara kuma kwĩ ria rĩrĩa rĩ gwaku mũgũnda. Nĩ njugire mũcege nĩ ndawa na mũcege wĩ ndawa rĩ tũgethaga ndawa kuma kwĩ mũcege harĩa rĩrĩa wambĩrĩria kũgĩa na mahũa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoragwo ndawa ĩiyũrĩte. Ũguo rĩ nĩ ũkarenga mathangũ macio maguo ona mahũa matirĩ na thĩna renganĩria ũmithia. Ndawa tũmithagia kĩruru-inĩ. Ũguo rĩ rĩngĩ wĩ mũthuri na ciana nĩ ciathamire mũciĩ wĩna rumu itarĩ kĩndũ itarĩ mũndũ ũkomaga kũnja gĩtanda kĩu ũmithĩrie mĩcege yaku kũu. Wona womithia rĩ yoma rĩ hũrĩra thimũ nĩ ngũkwĩra ũrĩa kũnginyĩra na nĩ ngũkwĩra ũrĩa mbeca iria ũgũthondeka kuma kwĩ mũcege wĩ wiki. Yani mũcege ĩni mũcege thĩinĩ scientific language tũwĩtaga Bidens pilosa. Nĩjo mũthoni ndũrĩ waigua ũguo. Ndekire biology. Bidens pilosa. No ngĩũgetha hĩndĩ ĩyo tũiga hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ na andũ magetha mautigaga ũkũ mũcege karĩ ũhandĩte Ngai akũhandĩire agagũkũrĩria kĩndũ kĩngĩkũhe mbeca. Rĩngĩ hihi wĩna mĩtĩ yaku ya mbera
mathangu mau ma mbera ona mo nĩ tũhũthagĩra thĩinĩ wa ndawa ũguo ũngĩkorwo wĩna mĩtĩ yaku ya mbera kana onakorwo ndũrĩ rĩ ndũhande rũgiri-inĩ ndũiyũrie mĩbera kũu ũkĩhandĩte indo ingĩ kũu itaragũteithia handa mĩbera mĩbera ĩyo mahuti mathangu ma mũbera onamo nĩ ndawa na nĩ tũgũraga gwarĩtie ũhoro wa kĩongoro kĩa irigũ onakĩo nĩ tũgũraga kĩongoro na gwitũ kwĩna marigũ kĩũmithĩtio wega Mũrang'a kaĩ kwanyu arĩ marago kĩongoro onakĩo rĩ nĩ tũkũgũra tũthondeke ndawa nakĩo nĩ ũndũ wa gũteithia arĩa mena thĩna wa ngoro nĩkĩo gĩtagwo kĩongoro ũngĩoya ndagĩka ithano rĩ no tũrethere ũrĩa tũgũciũmithia nginya ĩno ya mĩbera kĩongoro kĩ hinya kũmithia gũkĩra icio ingĩ ũngĩkorwo wĩ handũ hakuhĩ hena solar dryer kana ona no ũthondeke yaku na ũngĩoya namba ciakwa no ngwerethe ũrĩa ũngĩthondeka solar dryer nĩgetha ũkahota kũmithia ĩkahota kũma na ihenya na twĩna indo nyingĩ mũno mĩgũnda-inĩ cingĩci convert thomithagia Tanzania ngoiga atĩrĩrĩ the waste of Africa yani Africa kĩu tũteaga nĩguo tonga witũ ũrĩa mũnene makĩria tondũ rĩrĩ ona mbegũ ya ikorobia rĩ ithe ndĩkĩhana ngoro ona ndũmĩatũranie maita merĩ ona ngoro yaku ĩ mĩena ĩrĩ left and right ventricular mbegũ ĩyo ya ikorobia ĩhana ngoro na nĩ ĩteithagia ngoro mũno no ũrona mũthuri arwarĩte pressure ĩ igũrũ na mbegũ cia makorobia ciũrĩte kũ ciũrĩte mũgũnda irorĩra o kũu niĩ makorobia marĩa mothe ndĩaga nditeaga mbegũ niĩ ona icungwa nditeaga ngothi ya icungwa ũgwĩka atĩa nayo ĩno ngothi ya icungwa onayo no kũmithia tũmithagia tũgathondeka cai nayo ona rĩrĩ niĩ ndũkandehere ngothi ya icungwa nĩũmithie ũcoke ũmithie ĩtuĩke kamũtu kega na rĩu andũ ona icagi-inĩ rĩ nĩnjũĩ nĩ mwagũrire blender ĩni wamĩũmithia wega yoma rĩ ũmĩke atĩrĩ ndwongerere kũu cai-inĩ cai ũcio waku wakĩgĩa na vitamin C ndĩroiga atĩrĩrĩ icungwa rĩ rĩrĩ tũrĩaga rĩ rĩkoragwo rĩ 40% ngothi nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte nutrients 60%. Ũguo rĩ rĩrĩa wate ngothi ya icungwa akorwo ũkũgũrĩte macungwa ma ciringi 100 wate ciringi 60 ndarĩa 40 warĩa 40. Are you getting good value for your money? No. Tiga gũte wagĩte nĩkĩ na nĩ kĩndũ ũngĩhũthĩra na gĩgũteithie na to mũhaka mũthũngũ oke gũtũthomithia nĩ hĩndĩ ya Africa gũkĩra Africa twambĩrĩrie gwĩka maũndũ maitũ ũrĩa twekaga tene tũcokie makinya maitũ na thutha twambĩrĩrie kũrĩa indo icio twerirwo ti njega twambĩrĩrie kũrĩa indo icio twerirwo nĩ ria nĩ tũcirĩe rĩa mĩcege rĩa mĩkengeria rĩa mwere atĩ mũthuri ũmwe anjĩrire atĩ ũrĩagwo nĩ ndutura mũhĩa rĩ wetirwo mũhĩa nĩkĩ nĩ rĩtwa rĩa gĩthũngũ aca mũhĩa nĩ rĩtwa rĩa gĩkũyũ wetirwo mũhĩa tondũ nĩ twaũrĩaga nĩ twanyuaga ũcũrũ twakiaga ũcũrũ tũgekitha wa mũhĩa na
rekei tucokerere irio citũ cia ũndũire rekei tuĩke maũndũ tũhanage tuonekage ta tũgũrũkĩte ũguo njugire ndambire kuona guka tareketie mbaũ rekei tũrekie mbaũ tondũ guka araikarire gũkũ thĩ kinya athuri othe magĩthira arika rĩake nĩwe warĩ wa mũico na arĩ na makĩria ma mĩaka 100 tũgĩtara twaugire nĩ 117 years nĩkĩ kĩngĩgirio na niĩ njikare mĩaka ta ĩyo ona makĩria yua ĩni no rĩrĩ aratwĩrie athondekaga ndawa enyuagĩra ndawa ciake niĩ mũthenya ũmwe tu ndaiguire nĩ mũrwaru nĩ magego mathirire tũgĩkĩmũtwara agĩkĩrwo magego kĩnjĩra rĩu nĩ ndĩhotaga kũrĩa tũnyama tondũ arĩ mũthĩnji hau no waiguire mũrwaru hau noho ndaiguire mũrwaru gũkũ kũngĩ ti kũrwara ndarwaraga aca arakĩrwario nĩkĩ na ndawa enacio gũtirĩ aya ngwĩhoka rĩu wambire na kĩrĩa gĩa kerĩ ũrĩa tũngĩthondeka mbeca nĩ ũgũtue namba cia thimũ tũkĩrĩkĩrĩria nĩguo naniĩ rĩ tondũ ndahota kũinũka gwitũ rĩ nĩ ngwambia gũthiĩ kũmera ũhoro ndĩrahunjia kũrĩa mĩcege ĩyo tondũ mĩcege nĩ mĩingĩ mũgũnda thaa ici rĩ andũ a gũtuagĩra mbũri rĩ na thungura rĩ ngũmĩora magũthondeka ndawa na mũthikĩa nĩ John Mbera rĩ mahuti ma mbera mũkũmĩa mũkũmomithia mũthondeke mbũgua tiga kũmaka ona kĩongoro kĩirigũ ona ngothi cia rĩrĩ cia macungo mũndũ arĩa rĩ agaikia mũhuko andatanukaga tene gĩcoo ngĩnoga no githĩ ndaiguaga ĩna kamũcamo kega mũno rĩu tamĩkĩre cai-inĩ andanyihagia hwaĩ na makoro macio mbere itũ Dr. Kabugi nĩ ndona wĩna ndawa na ndawa ici rĩ ndĩrotũtarĩrie nĩ cia kĩ tarĩrie nĩ cia kĩ nĩguo ona ũratũrorera kũrĩa nake rĩ nĩ agũciona ũguo nĩ gũtũmũrĩkithie hau ici nĩ ĩno ĩtagwo bio na bio nĩ kuga atĩa ngudi bio nĩ njiguire warĩ ũhoro wa biogas bio nĩ kuga atĩa kari ũhoro igie bio na ndauga ũhoro wa biogas biogas ndamĩũĩ na gũthondeka mwaki ũguo gas no ĩtagwo bio nĩkĩ bio nĩ tũhutanĩtie na mĩmera nĩkĩo ũraigua biogas tondũ nĩ gas ya kuma kwĩ mahuti nĩ gas ĩthondeketwo ona mai ma ng'ombe rĩ ng'ombe ĩyo ĩrĩte kĩ nyeki ĩrĩte nyeki so bio ũguo rĩ ĩno tũreta biocalcium nĩ ndawa njega mũno na mahĩndĩ na twĩna andũ aingĩ mũno andũ aitũ marathumbũrwo nĩ maru marathumbũrwo nĩ mũgongo kinya ona gũkũ ciande-inĩ na rĩrĩ ona arĩa mena mũrimũ ũretwo arthritis na wĩna andũ aingĩ mũno rĩu rĩ andũ acio mena mũrimũ wa arthritis no kũnyihĩrwo nĩ mambĩte makanyihĩrwo nĩ minerals mwĩrĩ-inĩ na ĩno nĩyo ĩgũcokia minerals thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na toguo twaiga ĩna nĩ twĩkĩrĩte moringa thĩinĩ wayo nĩ twĩkĩrĩte mbegũ iria ngũgwetete haha cia terere na ona nĩ twĩkĩrĩte thabai thabai nĩ ũrĩ minerals nyingĩ mũno ndũkawone oro ũguo sio kidogo na ona nĩ twĩkĩrĩte rĩrĩ baobab wĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ he kĩmũtĩ gĩkoragwo na gũkũ ikamba-inĩ kĩnene o baobab gĩtũkĩmĩte oro ũguo nayo baobab nĩ njega mũno nĩ ĩrĩ vitamin C na nĩ tũcokete tũgekĩra
riu he plant ĩngĩ ndiũrĩa ĩtagwo na Gĩkũyũ ĩtambaga no na Gĩthũngũ tũmĩtaga scissors scissors quadrangularis nĩ ka plant gakũraga na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩmĩhũthĩra na gũthondeka mahĩndĩ ĩtagwo the bone setter ũguo nĩ plant na nĩ ĩkũraga mũno na gũkũ ikamba-inĩ nĩ nyingĩ yendete kũndũ kũrĩ ũrugarĩ ĩtambaga ũguo ĩhana tarĩ no nĩ yendete mũno gũtamba nyanjoo-inĩ it's a climber na nĩ ĩteithagia mũno gũset mahĩndĩ tondũ no ngĩmĩrora nĩ ĩrĩ marũngo ta mahĩndĩ ndora mwandĩkĩte rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo eggshell rĩu nĩ ikorogoca rĩ itumbĩ narĩo rĩ calcium nyingĩ it has 98% ikorogoca rĩu wonaga 98% nĩ calcium carbonate na nĩguo tũmatei no narĩo no gũgĩteo rĩteagwo rĩu ona ti kaba ũkĩoyo narĩo he ng'ombe ĩgũkĩongerera calcium no rĩu rĩ wĩna ng'ombe gwaku na nĩ mũrĩire matumbĩ tiga gũte nĩkĩo ndĩroiga the waste of Africa na ndiũ kana nĩ gũthondeka mũgũthondeka program tũke twarĩrĩrie ũhoro wa waste tũtigage gũcoka gũte indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũtũtongia tũrate ũtonga mũingĩ mũno na ũtonga ũcio tũrate ũgatũma mũndũ arware ng'ombe yaku nĩwonaga ng'ombe nĩ ciaraga ĩkagwa ĩtagwo milk fever nĩ mandagĩtarĩ ng'ombe ũkorwo nĩ ũmĩhete calcium ya kũigana ndĩngĩgwa ona ndagĩtarĩ veterinary yoka-rĩ amĩthecaga calcium ya gũtheca nĩgetha yũkĩre na ihenya no korwo ng'ombe ĩyo nĩ ũkoretwo ũkĩmĩfeed wega ikorogoca rĩu-rĩ ũkarĩthondeka wega ũkamĩthondekera ũkamĩikĩria kũrĩa bureni-inĩ ĩkĩrĩa bureni ĩkarĩanĩria na ikorogoca rĩu-rĩ ĩgũkĩongerera hinya mwĩrĩ tũtigũkĩaragia ũhoro wa ng'ombe tũcoke harĩ andũ no na ngũkũ ĩyo yenyewe ereketie itumbĩ-rĩ ndũmĩhe ikorogoca ĩni tondũ ngũkũ keremagwo nĩ kũrekia ngũkũ ĩkĩrekia itumbĩ no mũhaka ikorogoca rĩu rĩkorwo rĩtuĩkĩte rĩmacuĩte na ĩngĩkorwo ĩtarĩ na calcium ya kũigana ikorogoca rĩu nĩ kuona yarekio mũthĩ kanina ndũkũ igĩrĩ ĩtarĩ yarekia no ĩngĩkorwo ĩna calcium ya kũigana ĩrĩrekagio mũthenya ĩyo akĩrĩ factory yaku ya matumbĩ ũguo-rĩ nĩ tũtige gũte ona rĩrĩ ũngĩthĩa mũtutu wa makorogoca mau-rĩ nĩ kũrĩ fertilizer tũthondekaga biofertilizer ya kũhuhĩra tondũ ona tĩri nĩ wendaga calcium plants ciothe gũtirĩ tendaga calcium ũguo-rĩ tiga gũte makorogoca ngwĩciria ona indo ciothe tũkorwo nacio-rĩ nĩ mbeca nĩ ithuĩ tũhotaga gũcihũthĩra Hosea 4:6 andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo kĩu wĩnakĩo hau kĩu ũrĩaga ũkĩona taita na bata nĩ itumbĩ-rĩ atumbĩ ndieciragia atĩ ikorogoca nĩ rĩa bata ndeciragia nĩ karĩa ga thĩinĩ ge bata kayoka ndamenya atĩrĩrĩ ona ikorogoca rĩu 98% calcium carbonate na nĩ ĩkoragwo available wona wamĩrĩa-rĩ ĩrutaga wĩra mwĩrĩ-inĩ na ihenya mwĩrĩ nĩ ũhotaga kũmĩabsorb narua na ngwĩciria ndawa ici-rĩ tondũ ndĩrakĩona cina indo icio ciothe-rĩ ngwĩciria ici nĩcio njega harĩ mũndũ wothe etha calcium mwĩrĩ-inĩ wake handũ wa gũtinda ũgĩthiĩ atĩ mũcege wĩ ika-rĩ ngwĩciria ici citukanĩtio ciothe hamwe koguo ĩno nĩyo njega nĩ njega neno nĩ dose ya mweri mũgima nĩ capsule 60 ũkanyua ĩmwe kĩroko na ĩmwe hwaĩ-inĩ you are ready to go ũguo ti ĩna maĩ kana ndĩgũkĩnyua na tũmaĩ ngwĩciria nĩ ya kũmumunya
aca ti ngamiz no nä tå gå kinyia tekinoronjĩ hau ha ngamiz ati na ndawa mũthemba ũngĩ haha ndikana ũndũ ũmwe na ĩno nayo ĩno nĩ tofauti ĩno nĩ ya gũteithia andũ arĩa tugire nĩ tũhotetwo nĩ maũndũ ndĩmĩone tamĩone onawe mulika hapa kamera ĩno nĩ bio revamp bio tugire nĩ ũndũ wĩgiĩ mĩmera nĩguo wĩtagwo bio revamp nakuo rĩ one nä gå canjamå ĩna nginya goko gacoretwo ngena macu nä ragå canjamå ra wahota ona gå korwo thä na waku ti å cio wa mandacå å korwo thä na waku rä nä å teng'eraga kana nä å hå raga må bira nä rongerera mwä rä hinya na mwanaigua ateng'eri aitå rä rä a mathiä nja nä mathimagwo kana mahũthĩrĩte rä te ndawa no ĩno nĩ irio ũguo ĩno ndĩngĩ må rehere thĩna ĩno angĩ hå thä ra mwĩrĩ nĩ ũkå gĩa na hinya na nĩ ekå gĩa na stamina ya gũthiĩ henya ona ũcio å hå raga må bira wahota gå korwo å hå raga må bira ũyũ wa magũrũ no ä gå gå teithia mwä rä ndåkae kwaga hinya nä muonaga ona makä rwo magä nengerwo kä baå we umä ra nä å nogire må no ä no nä ä gå gå teithia kå rä kia må thako atä ĩyo nä handå ingä marabatara nä njega ya thibindi nä guo ndä rerwo nginya mwaki nä kuongerera homoni ya testosterone nĩguo ũguo ona kĩrĩa gĩkuma ho nĩ gĩkuma kĩndũ kĩega mbegũ nĩ igũkorwo ciĩ na hinya haha namba no mũhaka rĩrĩ Dagitari ũneane namba tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ magũbatara ndawa ici cia calcium nĩ ũndũ andũ mena thĩna wa mahĩndĩ na kũrĩ arũme nĩ njũĩ nĩ mũgũbatara ĩno ĩretwo bio revamp max nĩyo nĩ njũĩ nĩ ĩkũmũteithia mũndũ ta kĩmotho nĩwe ndĩrakĩona ũkiuga nĩ ũgũbatara okĩte hinya koguo nĩ gũtũhe namba nĩ rwa mathaa maitũ rĩ no twende mũno tũteretange no kĩrĩa ngũkũha ndagĩtarĩ rĩ ũtanagĩcoka kũra Tanzania rĩ nĩ tũgũgwĩta rĩngĩ tũtinarĩkia tũgũgwĩta rĩngĩ nĩguo tũtarĩrie makĩria asante sana nashukuru nĩ tũgũgwĩta rĩngĩ tũtarĩrie mũno makĩria ona ngwĩciria tũthondekaga program ũkage gũtaria maingĩ megiĩ ũgima wa Tanzania ti kũnene no haha njirani no kũrũga ngoka no haha thome na rĩu rĩ ndũgĩthiĩ gũthondeka andũ akwene akwanyu marĩa arwaru koguo nĩ tũgũgwĩta o rĩngĩ nĩ ha mathaa matũrenga nĩ tũgũgwĩta o rĩngĩ nĩguo tũtarĩrie maingĩ megiĩ nginya mathĩna marĩa tũkĩrĩ namo nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo no tũkoya ciũria ingĩ cia mũthikĩrĩria nĩguo nake tondũ nĩ njũĩ nĩ gwĩkĩra tũrarora mũno makĩria onake nĩ agatwĩra kahinda kau nĩkĩ akorwo observe na nĩkĩ angĩenda gũkorwo agĩtarĩrio mũno makĩria nĩ Dr. Kabugi ngũcokere ngatho cia mwanya nĩ kwĩhotha mathaa maku na gũkorwo gĩkinya gũkũ na nĩkĩ gũtarĩria maingĩ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na mũndũ wĩtagwo Darling K ngwĩciria kĩũria gĩaku rĩ ndagĩtarĩ nĩ agũgũcokeria rĩu tondũ ndawa nĩ ici cia gwĩkĩra mahĩndĩ hinya nĩ akũrĩtie kĩũria kĩu ndagĩtarĩ gũkũrĩtie na akoria nĩ mbeca cigana kĩrĩa ngũmwĩra rĩ nĩoe namba ya thimũ mwaranĩrie kana atĩa namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 0721 355 600 cokere ũkahora 0721 355 600 kana ndĩmũgwete na gĩkũyũ nĩ gwata na gĩkũyũ kĩbũgũ mũgwanja 21 ithatũ ithano ithano ithathatũ kĩbũgũ na bei ya ndawa ĩno rĩ nĩ ciringi 2,500 ya calcium ĩno ya calcium
toga nä dozi ya mweri ũmwe Eh. nä 2,500 no nä å ndå wa kiumia gä kä tå rarä nakä kwarä na må thenya wa Mothers Day. Mothers Day. Nä tweheretie 500 å guo nä ciringi 2,000 no tå tieheretie hä ndä ciothe Aca. tweheretie kiumia kä u kä rathirire na kiumia gä kä nä å ndå wa må thenya å yå wa ujasiriamali wa Muoroto FM Kabisa. å guo å ngä korwo wä na ngiri ciaku 2 no å tå me nä tå kå menya å rä a ndawe gå gå kinyä ra Ino ĩngĩ ya ä no ya athuri ĩno nĩ ciringi 4,000 no nĩ ũndũ wa kiumia kĩu tondũ gũtingĩgĩa na matha kwage batha rĩu nĩ ũndũ wa kiumia gĩkĩ nĩ 3,500 500 nĩ twehereirio nĩ kambuni ya By Vital Africa ũguo 3,500 no nayo neno nĩ kũrestore ũguo nĩ kũhonia tondũ ona ũcio no mũrimũ anyway ũguo rĩ nĩ kweheria mũrimũ ũcio ti ũtindage ti ta iria ciũkaga cia thũngũ atĩ no hĩndĩ ĩyo ĩno rĩu tũraria ũhoro wa rĩrĩ tweherie thĩna ũcio kaimana nĩ harĩa atumia nĩ ngũmarĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũkera atumia na matima nĩ marĩ mathĩna onamo twĩna anja yao nĩ ũgatũhe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũrĩ ndawa ĩtagwo FEMD ndirikia marandora atumia nĩ mathiaga gũkoma nĩ kũmire ona ndareigua na tuwe ba mathĩna ngĩmarĩrĩria nĩ kĩana kĩa maramaka to nyumĩ mathĩna na tumia mathĩna ko hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atumia nĩ makarorwo ĩnĩ na rĩu mũndũ angĩenda gũkuona na namba ĩyo ofici mwĩna ofici gũkũ Nairobi harĩa River Road kona-inĩ nĩ harĩ nduka yendagia miwani ĩtagwo Trust Opticians ũngĩthiĩ harĩa nĩ ũgũkora indo ciothe ho ũguo ũngĩkorwo wĩ Nairobi to mũhaka ũke kũnyona na ũngĩthiĩ harĩa nĩ ũgũkora ndagĩtarĩ harĩa na indo ici ciĩho tũcokere namba rĩa mũico 7 7 2 1 3 5 5 6 7 7 kana nĩ mekwenda na namba ya Tanzania Tanzania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ itawachanganya ya Goria ũrĩa nĩwe ũngĩoya rĩngĩ namba ya Dr. Kabugi nĩ 0721 355 600 kivugo 7 2 1 3 5 5 3 kivugo no ririkane nĩ ũngĩkorwo wĩna kĩũria oro gĩothe kana ũngĩenda kwĩgwatĩra ndawa ici to ndawa ici wamũria kana newe ngĩrĩ nĩ agũgũtarĩria nĩ akũmenya ũrĩa we na ngũririkania hatwĩrirwo hakuona mbeca ngona mecagia ũmithie namba no yo kũhũra namba nĩ weyo ĩkĩrĩ mũririkania hagwetha mbeca ona inyuĩ ndũgĩkorwo nĩ investment na ndũra invest onawe ngũririkania ha mbeca nĩ akwĩrire onawe ũngĩka atĩa ũrĩa ũngĩciona koguo rĩ agĩkorwo nĩ ũrakĩenda kuona mbeca na kĩu kĩmũgũnda kwanyu mũndũ wĩtagwo Kĩmotho rĩ mũtaratara nĩ mũhũthũ ũrĩa ndagĩtarĩ ũmwĩra kwanyu kwĩna kĩ nĩ agũgũtarĩria hau hangĩ rĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩcihũthĩra. Thank you sana Dr. Kabugi oro rĩngĩ nĩ mathaa